Fanyia kazi na Mheshimiwa Kibaki. Arĩ ithurano 21 nini kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtabania thutha wa kamĩtĩ njerũ gũkorwo ĩrĩ wabici-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Ethekon nĩ akinyĩrĩirie atĩ kamĩtĩ ĩno njerũ nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩna waragania. Elections will announce the date in due course. I don't want to give you a specific date and time, but it shouldn't be more than a week or so. So we should be able to again call on the media to share that information with the public on the calendar for the by-elections, which we believe we can finalize in the course of this year. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Ethekon augĩte nĩ merutĩire kũrutithania wĩra na anyiti itemi angĩ arĩa nĩ hamwe na andĩki a mohoro gũtigĩrĩra ithurano nini icigo-inĩ mbunge na wodi nĩ ciatabanio mwaka ũyũ. By-elections will announce the date in due course. I don't want to give you a specific date and time, but it shouldn't be more than a week or so. So we should be able to again call on the media to share that information with the public on the calendar for the by-elections, which we believe we can finalize in the course of this year. No na gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte no gũbatiĩ gũkorwo na mũtaratara mwega wa ũtari wa kura nĩ andĩki a mohoro nĩguo kũrigĩrĩria hahũ kuma kũrĩ mũingĩ. Oho ndeto ĩgiĩ kuororohia ũrugarĩ wa kĩũteti ũkĩyumĩria. Multiple media houses tallying presidential results independently that caused public confusion and uncertainty. That is something that, and I like what Felix said, this is something that we need to renew our energies and focus on how we can be able to handle this. So can we align better this time? Can we explore a shared broadcast signal from the central results hub? This is maybe some of the questions that lingers on our mind and we need to address. It's the media that highlights some of these things. If I'm a politician and I say something inflammatory, if the media amplifies it, then of course it goes viral. Then that's where the problem is. So we as media also should be able to look at what is it that we are reporting. Are we giving those people the platform then to sell their agenda? And is that agenda in the best interest of the country? So those are the critical questions we have to ask ourselves. Ihinda-inĩ o rĩu IEBC yugĩte nĩ kwaranĩria na wabici ya mũnene wa watho nĩguo gwetha ũtaũku wĩgiĩ kambĩini cia tene iria cironekana gũkorwo ciambĩrĩirie mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.